Gatho Cemania mwiroreri wa Castro Media, mwiroreri wa Gikuyu Flavor Media na mwiroreri wa John J's Media. Tukunyite ogeni guko gwito studio cito na taugo rakiona haha turi o studio no tutire tutimenyerete gwika interview turugamite no omuthi tukumika turugamite na tucokie gatho ni nywe murathi na mbere na gutwirorera agikoro urerorera video cito na nduri ura subscribe gohoyaga na gitio o subscribe na uhinye notification bell negetha tuki-upload video ugakorwo we wa mbere na kwirorera nie Getwo Timo Castro na mwena uria ungetwe na muruna wakwa na nie Getwo Kish wa muthoni ya ucio nake ni aruragia ritwa no omuthi tutinoka kururia ritwa tuoka ni undu wa mwiritu uyu wi haha mwiritu uyu ni Mukurinu mwiritu uyu ni DJ mwiritu uyu ni mutukania wa nyimbo mwiritu uyu ni agutwira kana ni honokete tugithi na mbere nyitanira na ithwi o ginya riria turirikireria na tugagicokia gatho o rigi gatho Cemania reke tumunyite ogeni nigetha twire etagwo atia na umete ko karibu sana. Santi muno Castro Media na John J's Media ni kunyita ogeni guko mucie wanyu na wogererega thauti baby girl yeah thank you muno Castro Media na John J's Media ni kunyita ogeni guko kwanyu nini njitagwo DJ Kish #the Mukurinu girl DJ Mukurinu girl DJ leo tukwamba tukomenya atirire mundu gwetwo Kish umete ko tutirenda gukumenya kuria wathomeire tondu na ithu turi athomukithietu watuone uguo umite ku arafu utuhutirie hanini o introduce mundu tari wakuona ritwa ria mbere rita ria mbere ni hindi arakuona umwire umite ku nike wikaga riu nginya ihinda riri. Yes yeah nie otoreda majitagwo DJ Kish #the Mukurinu girl DJ mwiretu uyu aciarirwo muno wa Murang'a County Gataga itura ritagwo Githunguri nikuo nyumite kuria mwena wa Gataga kuria twigaga tene no wira tu nikuo nyumite yes goreto de DJ for some time since 2019 iria ndarikirie cukuru up to date warikirie 2019 yes 2019 ni cukuru iriku warikirie ndathomaga cukuru etagwo DJ Bling academy wauga umeta kuria Murang'a kuria kwa no wira tu by the way ng'ombe cikiheano mucie wanyu na karia asa ni ndirenda ageni kana ndo akinyereirwo ni ng'ombe ndiakinyereirwo ni muradi ucio ndogo nderirwo we hura cash crop ya gwitu ni ruo rwimbo wow Murang'a niki mwatukiria na guko Nairobi apart from ng'ombe kuingiha apart from ng'ombe kuingiha ri ni cash crop ria tuga gwitu ni rwimbo wasani aria ngo iguaga ri ni ako ai tari ko ithu tu ya sami tu ina guko Nyandarua sami iru gweta tatano uguo nega kumenye the late John Demathio ajana Mukurinu githomo mbere Mukurinu kidogo wakira Mukurinu gai kana mainaga na karingaringa na ndara makanitha ni mamu kana gweta kanitha era Kish ni ekoinuka kwaga Mukurinu tugwete kanitha wa Kurinu uria wi Murang'a ndigukiuga uria wi hakuhi gwitu kana hakuhi na kwanyu ya kana akenjuge ni uria thomaga etagwo African Holy Ghost Mission Church African Holy Ghost Mission by the way mundu gwitwo wa toro ena kage aria kena ithu to Murang'a Castro abotige by the way abotige ni kuraringana ni Murang'a ku ni Murang'a ya mwena ucio ni ndire Murang'a iru etagwo ya roka na ya kianda ni ndi Murang'a eno engi no gavanite umwe igoti ria rogotwo kwa atoro Yara kwa nyuri ya bako itukira he gavano haya kwa atoro ni kwa bagi kishirega tutigane na gavana nitugucoka hau tucoke haha rwimbo-ini ati wathomire cukuru wao DJ wetagwo atia reke tu advertise ona ngikora matirehire no ni ngumahurira thimu after this matuikie kindu ni undu wa mai yes thukuru wetagwo DJ Bling Academy School no DJ newe mwene niwe mwene school nikire itithanio gwo DJ Bling akoragwo DJ athakaga
iria cia kiara kimwe unfortunately sawa ndokinya hau unfortunately ndimoe no ni ndakimumenya kuma riu thaa ici ni njui kici nä gå tiga gå thekia nä wamenya interview ndengire ya juzi ngä rwo nä ndä rathekerera gä tina nä å ndå wa no kuga ndimå ä ä rå gamä rä ire maå ndå mothe marä ndä ramanica kici nä ekwä inå ka haya å gä thomera ODJ nä kä gä atå mire å decide ndwathire kothi ya gå tuma Nyakurino Akurino nao na gå tuma hena angä maratwarirwo nä å må thä hena angä Akurino å må thä matwarirwo college ya gå tuma ni kå rä a mwena wa Thika mwena wa Thika kabomba gå kå maimaga rä aya twä kä re horo nä kä gä atå mire wage gå tuma nä kä kä ngä Akurino mekaga Akurino rä gutwara ndumiriri gukinyia ndumiriri kuma Njoro Maguru aya sawa makarihwo na kilomita aya niki gatumire nduga choose course ingi okay decide ne music ne DJ okay as for me ngikura ri ni ndendete music industry na ndaigaga either ndwike ngwita hype lady kana hype woman mundu wa ku hype kana dancer of course ni dancer no ni ndendaga ku upgrade kana mostly yari ku hype na ku dance ko ndendete music muno so time ere ndaimire cukuru ndarikia form 4 ndathire gwa sister yakwa kurikia form 4 2017 ona ndikarire ati mwaka ucio urikirire wothe ndathire gwi sister yakwa ria mukuru ndiko tuikarangite ngithoma uhoro wa computer that was in March 2018 ndarikia computer jikarangite kuwe sister yakwa kwe tafarira yokaga inoro yetagwo ikumbe ria withi nie ngiruga ri ni ria ngai tuthie na mbere nie ngiruga ri ngai mariko kacuthiriria ngona uria kuinirwo kiki yani ngaigua ngenete ni kuona andu uria maraina DJ uria areka sister yakwa maikarite hau na muthuri wake kimwate ko tangitwara sister yaku athomere o DJ na ni matijire so the following day niguo sister yakwa anjirire atiriri by the way ito ria gikuyu ndiendaga kuhuthira muno riakwa by the way mukina no wende gwika o DJ ni uri worio kiuria wonete anja hapo ndamwire yes ni ngwenda guthie thukuru ya DJ nake ni mundu uria wendaga gu support mundu ni uri wona sister so supportive o achieve dream area urenda so akiaje gucaria thukuru the same day ajurire tondu kwari morning hours hwaini ni ambitie gwetha cukuru oka hwaini akinjira ni guku turona thogora ni guku turona distance yani ni aroraga maundu maingi ndio toikaraga down home nake kijira triri tondu hindio niguo ngari cia koretwo cia goma muno 2019 tondu guthie town ni uri gia stress muno ri na wahota gutira irathi uthome longer time way uguthie cukuru ino i hakuhi ha down home and that's when da joined DJ school githoma githoma since how 2018 githirirekira yuka kurekia 2019 hapo mid how to niguo da graduate mweri wa 6 wow ni wathie ni wathoma kothi iyo ni waithiria expectations cia warikia cukuru ri wari na expectations iriko taringi ukiona ni cia firire taringi ithuĩ tuthomaga taringi ukona mundu arathomera tuge wakirie ugathoma miaka 6 wiciritie riu ati urauma uthiete wira no riria uguthii ukobore kanyumba wandike Castro and Kish advocate wethete mawira ukaga expectations ciaku ciahanaga atia ni ciari ni uri wa expect yani ezin tondu ni wathomera o DJ we Mukurinu we muiretu so the expectations ciari very high nie ciakire high ngikora ndikuria ru tondu ndeciragia niguo gugutwika cause ndeciragia ndaima riu na gukunja wa andu ni meto ni mona DJ Mukurinu muiretu specifically muiretu ri ni mekunjoya na njira ya na ihenya nyanjie go trend ihenya but the story was yari vice versa
utie mundu urakomenya tigo andu anyu kuria wathomeire ni warekia kothi kuria kothi ndoheago ginya instruments iria uguthi kuhuthira riu ni wero riu ni wahigira riu umagara riu wathire kwa after kothi iyo riu ni ri ngikara gwa sister yakwa ndikoinuka ndiri nguremerera Nairobi ngikara 2019 yothe niguo corona yokire corona igioka kiamba gucoka mucii ndacoka mucii ri ndire na equipment nduri ona kindu ndari nakio ndirikanaga no ka hard disk ndari nako that was the equipment ira igire ndi DJ Deto ma DJ marugame ni na ka hard disk gakwa ndoga karugama ndiari na laptop ndiari na controller ndiari ona ki so ni ndacoka mucii gicagi ikara gicagi so 2020 ri 2020 ri ngikara nginya gicagi 2021 ngithigwa sister yakwa ingi ngikara kou akoretwo heo kana tugikara nake gacagacaine yo ngiona show ndarehaga TV fulani ngianjia guthie ngiambia on Sundays na yare ya kiroko ngiambia guthie ndirio hau ri mwarimu athomithagia ri etagwo DJ Twist akinjira kwina channel irarehe online uri andu marehaga online no wendage Saturday ugokwa ugathaka kimwira ni sawa niko godathia ya Facebook live on Saturdays na ngathi Sunday kiroko TV ni kurehe show ya Mukurinu ndio ndire na kendo nie ndire o ugo na ka hard disk gakwa na nyimbo ciakwa so during iria ndathia Juma na Sunday gugikinya ngiheo show o TV ni interview reuti show interview gitwa TV ni fulani ni ndire kish ndiri onake jetagwo kish na ketagwo kish mutigesi ndiri onake so iyo twathiaga on Saturdays ri ngihurira mundu mangimwate ni ndeto interview ina ndiri onake kanaki na kuwe matire na machine ciao tondu DJ wao ni agakuwa ciake ndimerete already they available tondu ni haria wona ka chance ga kumira akabongengane to death koguo ngira akiarina mundu ucio mutoka etagwo DJ Savage kinjira atiriri ari na ici nene etagwo CDJ 850 kinjira ni sawa ni ngaguteithia ni ngagutwara uthi uthake naya ugangoma ni muru akatuge uguo ngoma ni muru kende mwe ngoma ni muru ndari itheru Jume ona niko ndathi ndaroka guthie Sunday interview Juma ri ka hard disk gako gakigwa kithigo thaka ri akirega gwakia tondu no nginya laptop detect ikira ko detect na ikirega ni ngiamba nginyito ni stress kishi nyito ni stress ngaigwa ni tangurira titangurira ndaikana rucio ndina ka interview na ni enjoy ati opportunity yoka once in a lifetime na ndila kumelose so niguo nderire DJ Savage atire ni andigwika atia ni wakihe macini na kila kindu no hard disk yakwa ni guire na ndiraruta wira kijira we ukune nyinuke nayo ngithondeke rucio tugacema nura thondekete playlist ni ndi that DJ uthondeka playlist bere uka playlist no kaigwa set iro gathi guthaka so aginuka nayo to ni ndeta yarishite akinuka nayo Sunday tukiroka guthie bari mathaini mathaa kenda tugithie show ku niere na kadake menyete TV ini na ndaikarite for so long tondu ndaririkana ni ndathiaga to interview uguo no ndaikarite utari na macini iri na ndurahura practice no gwetagwo ku beat ni obitagi hanini ugakorwo skills ciaku tita mundu ureka zoezi o muthenya so nie ndathi hara ndio na tension yari ki afu ni ndambite ngatukanio ndio ka hard disk ni njega ki ni ngihura uria ngwenda cia mbere ngageria ma kegwire kish gathaka uria ngwenda ndageria ngoma akaiga ndukwiganithia guku ti umuthi ndugucaina umuthi so twarikia show uria wahete platform we nigire words that were so hurtful nginya ngiuga atiriri ni ndikenda gutwika DJ ringi ndarikania naguo oko mundu ni gweragwo ni ndarikania na ngigwa huru muno na yani ni uri waigua emotional damage so DJ Savage no wajikaririe thi and he talks to me within hete DJ Savage giteo ni ajaririe
akijia guthiaga ugu no tukiaria for some hours ngĩigua nĩ ta ndacokwo nĩ kamwe nĩ ta ndacokwo nĩ gathayo so from there kuendelea na DJ ngĩigua kidogo nĩ ndĩrenda go push on so on Sundays ngĩthiĩ Sunday show ri amenya mũndũ igana nĩ kwendia ri nĩ kwĩendia niĩ to ndaketo platform niĩ ndiendaga kũmenya kana nĩ mũrandeha kana mũtirandeha me was just niĩ ndĩrenda kwendia brand yakwa so sister yakwa na nĩguo sister yakwa na mũndũ ũcio wakĩrĩ wakwa wa hau gatene they used to support me na fair so nĩ ũrona tũrahũthĩra macini cia DJ Savage nginya gũthiĩ Sunday show tondũ nona nĩ ndĩrathaka DJ na gũtirĩ na macini na nĩ niĩ batie gũthaka so no nginya ingĩasortire out so Savage was that man arĩhaga Uber ndaimĩra tondũ hĩndĩ ndaikaga Zimmerman ndaima Zimmerman ndoka nginya Gĩthũrai tondũ niho twacemanagia ekũrĩha Uber nĩ ũndũ wa macini tondũ no amenya ici nĩ kĩndũ sensitive mũno koguo kũingĩria matatũ-inĩ ũkĩrutaga ũkĩoyaga sometimes nĩ ũkorwo nĩ ĩgĩire kasoro so niĩ tondũ ndikĩrĩ na mbia ndĩrakĩheo cia gũkinya na gwĩcoka rĩ no ngaiga no wega tondũ ndiakĩrĩ na ciakwa and I appreciate everyone who supported so Savage nĩ arĩhaga Uber niĩ akarĩha ngamwĩra niĩ ndikĩrĩ ndarie ni I used to tell him ngamwĩra ndarie na ndarie so he used to help me a lot thutha wa mũndũ ũrĩa kwaria ũrĩa aririe ũrĩa wahete ũrĩa wani hostete rĩ Savage akĩnjĩra atĩrĩ tondũ ndũrĩ na macini ũkage gwakwa tukahũra practice na niĩ ngĩgĩtua nĩ ũguo so mũthenya ũrĩa oneka tondũ akoragwo na wĩra wobici-inĩ rĩ tondũ DJ nĩ arĩ part time akĩnjĩra ũrĩa ũkaga mũthenya ũrĩa ndoneka ũgoka tukahũra practice and tukĩanjia o kahora tondũ rika nĩwe waheire basics cia gũ scratch tondũ thukuru toima na wamenya nĩ ũgĩthoma ũcio ũngĩeherete ũthiĩte ndũgwĩtũra thukuru tũrĩa tũgĩkaga high school kana primary so niĩ nĩwe waheire nginya basics cia gũ scratch akĩnjĩra mũndũ anja ekaga ũũ no so ndathiaga practice daily like almost daily ngahũra practice ngĩanjia gũtuĩka perfect ngĩanjia kũgain courage ngĩanjia kuona DJ in another perspective akĩanjia kunibukira platform ici Facebook live platforms iria cireha maũndũ live akĩanjia kunibukira kadha akanibukira slot muthenya mũna no ngĩthiĩ ngĩkũraga ngĩmenya rĩu ona gũthiaga live gũthiaga no ngĩgĩa courage ya maũndũ maingĩ nĩ athomithirie maũndũ maingĩ and I thank him so much ndĩmwĩraga rĩrĩa ngatuĩka multi-millionaire nĩ akarĩra hau rĩrĩa kĩndũ because that man nĩ DJ Savage etagwo DJ Happy Savage nĩ ndeithirie mũno nĩ anyonirie atĩ ũrĩa ingĩtuĩka DJ akĩhe skills akĩnyongera skills ingĩ akanyonia aya gwĩkagwo no amenya thukuru no nginya wonererio mũtaratara ũrĩa akanyonia kĩjua kari akanyonia gĩkari ko we no twĩke and I thank him so much wow thank you so much na hĩndĩ ĩyo ũreka ũguo rĩ aciari nĩ moĩ wĩra ũrĩa ũraruta Nairobi matikĩũĩ nĩkĩ ndatorwo nĩ sister yakwa cukuru ndaima form 4 na thomithagio DJ twetereire nĩ harĩa njĩrĩ nĩ warĩkia computer tiga gũikara ũguo tondũ wĩna passion ya kwenda music wĩke DJ kamũira wĩkĩte course area mĩino kwenda ndiarĩ mũgĩ ũguo na ndiarĩ mũkĩgu ndarĩ hau gatagatĩ-inĩ ndogo ndarĩ gatagatĩ-inĩ so ĩyo yarĩ ta yani just part time rĩrĩa ingĩkorwo na wĩra main ĩyo yarĩ part time koguo sister yakwa athomithia she's Alice Njau onake ndĩmwĩraga nĩ thengiũ mũno nĩ kũhe kothi ĩno tondũ nĩyo ndĩagĩra nĩyo office yakwa yes Ngai amũrathime o harĩa hothe arĩ na ndakanage so kisho kũnjũrĩtie atĩ kũrĩtie kana aciari nĩ mamenyaga no na ndathomithio nĩ sister yakwa so they knew dadi nĩ amenyaga na mam nĩ amenyaga na kĩndũ kĩrĩa kĩamakirie niĩ ta nini ndeciragia aciari akwa nĩ mekuga nĩ ũgũthomera kũu gũtumwo kugaga kĩ but they were good with it. Ni mame aneke direka by the way and they were my number one fans to TV ni
dadi nĩ atũmire message mam nĩ atũmire sister ciakwa nĩ azini andũ arĩa family ĩrĩa so appreciative mendaga kuona ũgĩthiĩ forward ũgĩ step forward even if nĩ those baby steps as long as ndũrĩ harĩa ũrarĩira yeah koguo nĩ mamenyaga na nĩ magũsupportire nĩ mani supportire that is so nice na rĩu hĩndĩ ĩno wanjia gũthiĩ show ici rĩ nĩ show ĩrĩkũ ũngiuga ya mbere wathakire ũkĩigua nĩ ma rĩu nĩ ndĩratuĩka DJ kana I've made a step Kish gothekie gũtirĩ because at that time ndiarĩ na courage nĩona ndiarĩ na courage yani arafu ũrĩa ũrakorana na makũmbe ũrĩa mũndũ arakwĩra kĩũndũ ũkaigua wacoka na thĩ ũkaigua ayasa anga kĩrĩa ndachuzire it's not the right one tadahitirie kana nĩkĩ by the way nĩ yakinyire handũ niĩ ngĩhoya ngira Ngai okorwo karie no tio wendaga njikeri tondũ igua nginya mũndũ wa kanitha yani akũrinwa magĩkwĩra atĩrĩrĩ ĩyo ti njega ĩyo rekire nyamũ rĩ ĩyo ndekagwo nĩ akũrinwo tũgũcoka gwa kanitha twambe tũrũgamire hau show ĩrĩa wathire ũkĩhũra ona ti show either igongona kana kĩ ũgĩkia kanyama mũhuko tondũ twatigĩrĩra nginya Uber nĩ kũrĩhĩrwo arĩ at least ũkiona nĩ wona kĩndũ waikia mũhuko at least nĩ warĩa ciringi ya DJ yes so back niĩ rĩ ngũkwĩrĩte atĩrĩ hau kabere nĩwona niĩ nĩ gũsupport ndĩra support koguo mũndũ whether nĩ Kish kana Castro no nawe no ukinye handũ wĩigue eta wakorwo drained ta hinya waku wathira tondũ you have been supportive urumanĩrĩirie so support kũrĩa imagai nĩ yakatire na nda understand andũ acio tondũ rĩrĩ ona mena families mena maũndũ mao personal magwĩka na nino marahota majikia maũndũ-inĩ mao so back in 2021 ngĩcoka mũciĩ niĩ ngĩtiga gũthiĩ both ya Saturday na Sunday ngĩcoka mũciĩ gwitũ ndaikara mũciĩ 2022 hĩndĩ ya campaign kamwe tuingĩte hĩndĩ ya campaign nĩ ndahetwo platform nĩ Monica Kagoni metha ya Kagoni na from platform yake rĩ nĩ ndonire tũmawĩra 2021 ũguo kamwe twĩrĩ ũguo hĩndĩ o wĩra ndwashikĩte nĩ kamwe twĩrĩ tondũ mũndũ nĩ arakuonire maybe arenda kĩrĩa ũreka na arenda support koguo nĩ ndonire kawĩra 2021 ũguo hĩndĩ o gũthiĩ maruga ta rũracio ũhiki mũno na nĩ dawari na parental blessing 2022 rĩ niĩ ndĩ mũciĩ niĩ ndirĩ na ruo niĩ no kũrĩa na kũnyua cai na mahoya so in 2022 kĩhũrĩrwo thimũ ndirikana nĩ gũkĩra ndakũrĩ hĩndĩ ndokĩra kĩhũrĩrwo thimũ ngĩrwo Kish mambo andũ no manjũĩ agĩcagi ũguo 1 2 3 wĩkũ ngĩmũra ũrĩa wahũrire ngĩmũra ndĩ mũciĩ kĩnjĩra wĩthambe tũke tũgĩkuoyaga gwĩ kawĩra koneka campaign-inĩ tei ndĩmũthekie ndĩmwĩre niĩ ndiethambire nĩ ũrĩa watuĩka over excited niĩ no tũmaĩ ndoire ngĩhura 1 2 3 ngĩdress ihenya ngĩrũgama hau haitũ no hau bara-inĩ ngĩmeterera agĩũka makĩnjoya tũgĩthiĩ twendaga gũthiĩ hĩndĩ ĩyo ikamba-inĩ tondũ Gatanga nĩ extended nginya ikamba-inĩ nĩkuo twendaga gũthiĩ twakinya na kũu Radress rĩ hĩndĩ ĩyo nĩguo maguta namo hĩndĩ makorwo nĩ maga biũ nĩ maga tũgĩcoka tũbetũ rĩrĩa ciothe twathiaga rĩ hatiarĩ maguta tũgĩcoka ithuĩ tũgĩthiĩ andũ acio twathiaga nao campaign tũkĩrĩa ranji ngĩinũka niũ ngĩrwo tũkĩrĩa ranji nĩguo nderirwo nĩ wona wĩra reke ngũthe campaign kehũre campaign gacagaca-inĩ ĩyo ya campaign ekeretwa Kish rĩmenyeke DJ Kish andũ makĩanjia kũmenya makamenya cause nĩ wamenya rĩu ndiraikara indoors mũno tondũ nĩ ndĩ mũndũ wa indoors okorwo gũtirĩ kũndũ ndĩrathiĩ indoors rĩu nĩ ũraimeimĩra andũ nĩ marakuona nĩ ũracemania na ũyũ mũndũ akenda kĩrĩa wĩkaga rĩtwa DJ Kish rĩkĩmenyeka niĩ ndambia kũheo nginya wĩra Saturdays ũkaigua kwĩ mũndũ ũraiga nĩ arenda wĩra afu andũ makĩanjia kuga kwĩ Mukurinu ka DJ karahũra nyĩmbo no nyende oke iruga-inĩ rĩakwa kei ndĩmwĩre gwitũ ngĩgĩtamba nĩ katamba ta mwaki wa nyeki kĩmenyekaga tũra itũra thĩinĩ na nja ya itũra ngĩanjia kũheo mawĩra so 2022 was a very good year for me tondũ nĩguo rĩtwa DJ Kish rĩamenyekire na nĩguo wĩra wambirie gũka in a big way ngĩruta wĩra ũkonaga ũthoni nĩ ũrathiĩ mostly ona nĩ ũthoni ũguo ũcio nĩguo dawari nĩguo ndaingĩrire thĩinĩ cause ona functions nyingĩ cikoragwo ci cia ũthoni rĩu niĩ ngĩhũra ũthoni gacagaca-inĩ ĩyo ngĩenda mũgithi Castro niĩ
ke gucokie thutha ri tucoke niĩ rĩ ngĩthoma rĩ niĩ ndũngĩanjĩire hũre rwĩmbo atĩ hũre rwa Kish rwa kĩgoco ngĩthiĩ kũ niĩ ndoĩ urban gospel nona ici cia mayoyo ici cia anake anini icio nocio ndoĩ kũhũra. I remember to nĩ twathiaga ghetto radio show ya reggae nayo akoragwo from 10 p.m. to 4 a.m. niĩ nĩ ndarigagia kĩroko-inĩ to nĩ Sunday nĩ kĩingĩrire nĩgetha ndigathake reggae ngĩkageria kwĩronia arĩa twĩ nao ĩhĩ nĩ ũbatiĩ gũthasa ũngĩendire tũhĩtanie nĩ kũnjĩra ndingĩthaka urban gospel. Rĩu niĩ nĩ ndagĩthaka ndĩ wa mũico so rĩu hĩndĩ ĩyo ya kũingĩrana nĩ ndanjia gũthiĩ mawĩra mangĩ rĩu nĩ ndanjia kuma nja ya ũrĩa ndũire that kabox-inĩ karĩa ndũire gacako-inĩ karĩa ndũire nĩ ndanjia kũ break ndanjia gũthiĩ kũndũ kũngĩ so ngĩanjia kwenda nyĩmbo ingĩ ngĩanjia mostly wonaga ũthoni nĩ mũgithi aya mũgithi ũkĩambia kũingĩra moto ngĩona haya kidogo koguo na no thake mũgithi arafu ngathoma crowd yakwa wathiĩ to kũhũra nyĩmbo as a DJ nĩ ũthomaga crowd yaku kĩrĩa marenda ũkona wekĩra mũgithi tumia ngani maraina wekĩra rumba nĩ ũratũma thũrima-inĩ so niĩ nĩ ndathire ngĩrana gĩtũndũ tips 1 2 3 ngĩmenya ũngĩkenda crowd yaku ĩkene tiga nĩ wa satisfy kila mũndũ gĩkũ yuthi athuri ciana na atumia any age ũtige nĩ wa satisfy gĩthiĩ ngĩthomaga 2022 twĩra twagĩcika 2023 twaingĩra mawĩra-inĩ koguo 2022 wĩra wanja gũ flow ndwatigire nginya 2023 nĩũka rĩu ndutĩte wĩra 2024 up to date. Tucoke thutha hanini nĩ ũkwarĩtie ũhoro wa wĩ Mukurinu wĩ mũirĩtu wĩra wao DJ na Mukurinu na mũirĩtu Mukurinu mako oya atĩa na andũ itũra reception ĩgũkorwo ĩhana atĩa? It's very tough. Kegwire. Dirikana that was the first function that I had. Wali uhiki wale itora inere ya gwito hĩndĩ ndari town. Kĩhũrĩrwo nĩ mũthuri wa nakwa kĩnjĩra atĩrĩrĩ. Tondũ we DJ ire kwĩ mũndũ reka uhiki wa kanitha itũ no ũke. Kĩmwĩra mbeca nĩ cigana. Hĩndĩ ĩyo ndiendaga kũmenya kana nĩ 50 kana nĩ igana. Niĩ ngĩthiĩ. Ndathi kĩroko rĩ gĩthiĩ kũrĩa arũgamĩrĩri kũrĩa marĩ nĩgetha mahe playlist yao ĩrĩa mekwenda maingĩre nayo ũrĩa mekwenda wenyewe you know hĩndĩ ĩyo we ũkoragwo we under someone arĩa makũhete wĩra so niĩ ngĩgĩthiĩ niĩ ndiũĩ kana mameneire mũirĩtu kana nĩ Mukurinu kana nĩ ũceke they just yani makĩndora na magĩcoka nyũmba nĩ ũrĩa wanjĩtĩte ngĩmwĩra atĩrĩrĩ aya andũ akuo na matinahe nyĩmbo gũgũthiĩte na mũhiki hakuhĩ gũthiĩ kanitha-inĩ kĩnjĩra aca kuo nĩ ngari ũtwarwo kanitha ũthiĩ wĩbangage niĩ ngĩthiĩ ikara kũu ngĩeterera andũ magĩũka rĩrĩa maraingĩra harĩa mũrango-inĩ nĩguo raiga mũndũ araiga atĩrĩrĩ ndĩrenda rwĩmbo rũna nĩ ũrĩ ndirĩ nĩ tondũ ndamenyerete atĩrĩrĩ ndamenyerete ndĩ cukuru rĩ ndoyaga hard disk ya mũndũ gakobia no menya wa kobia ndũkũmenya kana ekĩrĩte rũrĩkũ kana rũrĩkũ mũthenya ũmwe rĩ ndakobagia kwĩ mwarimũ etagwo DJ Twist kĩnjĩra atĩrĩrĩ ndigũkũhe kobia ngĩmũmena biũ ngĩrigwo arega kũhe nyĩmbo na nacio nĩkĩ na niĩ ndirĩ but thutha-inĩ nĩguo ndacokire kũmenya nĩ andeithirie cause ũgĩ search nyĩmbo na wĩkĩre hard disk-inĩ yaku rĩ nĩ ũkoragwo ũkĩmenya nĩ type ĩrĩkũ ya rwĩmbo nĩ ũkoragwo ũkĩmenya nĩ speed ĩrĩkũ nĩ ũkoragwo ũkĩmenya nĩ ha chorus ĩraingĩrĩra harĩa verse ĩno ĩraingĩrĩra harĩa nĩ ũhotaga gũthondeka rwĩmbo rũu we personally ũkĩra ta ũrĩa ingĩoya hard disk thiĩ ha Castro ngobia ciothe thiĩ gwa Kish na ndiramenya mwĩkĩrĩte nyĩmbo of course tarĩu Kish tuge abangĩte tuge cia Mukurinu agatukania na mũgithi yani ndarĩ na hana mpangilio ndarĩ na mũtaratara Castro nake ndiangekĩrĩte ngengeto na ngana ndũ na rege ndaremenyania nake nĩ wanakũ you see na niĩ ona ndoĩ koguo gakora atĩrĩrĩ ona we mwenyewe personally tondũ ndũramenya nĩkĩ we wathire ũgĩkobia rĩ ndũkũhota kũmanage nyĩmbo icio so niĩ hĩndĩ ĩyo nanga ndakĩ downloadaga nyĩmbo ndiĩ experience ndakwa nĩguo warĩ wĩra wa mbere wa ũhiki ũcio ngĩrwo thake anga rwĩmbo rũrĩkũ ngĩmera ndirĩ akĩtia wa Kabura Joseph niĩ nĩ ndindaraga nyĩmbo cia Gĩkũyũ niĩ njũĩ cia mahewa cia nyanake cia gospel ndirĩ
he makirehe thina ru muhikania akirehe thina kiwanga keke wa kaburari murata wakwa akindehera kathimu tugikira akiingira airetu aria magiuka aria kuhoete nyimbo makorora mando magiuka magitumana makiuga marenda njigi rwa wili toy mana ndai na rwimbo ndacokire kuruona baadaye kwezi hakiri cia thogothanite nie ri yuga ndire naruo makiregera murango-ini makiuga matiraingira gutari na rwimbo ru ni ruo marekite dance ya runa magebundithi na ni ngituma mundu ucio watumitwo to ni njukire na ndametie marega kuneri thaici ri ni ngwika atia hindi yo nginya ndioi riri mundu ni downloadagi ihenya na ugathaka hindi yo ndire akiri ciakwa sti expandite ngiikara hau ngigona oguo manjikire ri ekimambe maikarange hau ningĩ ukathimu ringi tugikira rwimbo niguo metikire kuingira Gũthiĩ reception thutha wa kanitha rĩ niĩ ndiragĩciria ũhiki ũbatiĩ gũkorwo ni love songs andũ maraina rĩu hĩndĩ ya keki rĩ ngĩkĩrĩra mũhiki na mũhikania rwĩmbo kumbe ni andũ arĩa kanitha kabisa kũrĩa gatagatĩ center mwena wa kĩgongona yani matiũĩ rwĩmbo rũngĩ rwa kĩgoco niĩ ndigĩkĩrire ya mboco harĩa anga nau mũhiki nginya agĩtiga gũtinia keki akiuga DJ ũcio nĩ nyĩmbo irĩkũ atwĩkĩrĩra hĩndĩ ĩyo ndũkarigane ndĩ na ka laptop tu na tigakwa nĩ kamwene ũrĩa ũraheithĩtie wĩra na wĩ Mukurinu ndĩ Mukurinu kwanza hĩndĩ ĩyo ndaikarĩire gatĩ ũrĩa ndĩ na stress ite ithatũ cia plastic kĩriguaga makĩrika gwĩkwo ũguo ũyũ kamuona kĩbulani nake akwe DJ kĩmwĩra ta thaka agĩũka agĩthũkia makĩria ĩyo nĩwe wekĩrire ici cia secular cia love nĩwe wathũkire mũhiki akiuga aca icio ndikwenda nginya nĩ mwenyewe nĩ atire gũtũma rĩu nginya airĩtu nao makenyingĩrĩra metagwo stardust kana maids makenyingĩrĩra makĩanja kai they were so rude kai niĩ gũgĩthira ũguo nĩ ndahingĩte laptop na ndiendire kũmĩaka nĩ ngũrĩhwo kana ndikũrĩhwo nĩyo ndaiguire so embarrassed ndiona oguo na tiga kũrĩra ndaigua kwĩikia rũĩ nĩ kũrigwo atĩrĩrĩ kagũthiaga yani directly mũndũ akũruma tu niĩ ndieciragia mũndũ nĩ arumagwo ndĩkairĩtu karĩa koĩ niĩ no wĩra ndĩ ndainũka ngĩra mama niĩ ndigeka DJ rĩngĩ korwo ũcio nĩguo wĩra ndikaũruta rĩngĩ na ngĩrĩkania naguo nĩ ona ingĩtĩirwo function niĩ ndiathiaga tondũ ngũthiĩ wa mbere ngathake nyĩmbo cia secular cia mũgithi na ndirenda wa kerĩ ndikwenda gũthiĩ kwarĩrio nĩ andũ ũrĩa mekwenda so nĩ ndethemaga mũno but in 2021 ngĩgĩtĩrwo kawĩra nĩ mũndũ wa majuu ngĩigua kena mbia njega okaga kũracia kwao ngĩigua kena mbia njega mbia cikũhota ngombore speaker Kish Castro hote gũkombora taxi ndware tondũ kwarĩ Kiambu hote gũkombora kila kĩndũ hĩndĩ ĩyo nginya ndarũririe tiga Kish ũrĩa rũragia ngĩrĩha nginya mũndũ wa mbica purposely okĩahũre ndĩigore mbica we Kish rũragia orĩtwo niĩ no rĩtwa hotaga kũrĩtwa ngĩona mbeca nĩ njega nyingĩ ngĩanjia kũgĩa kamotisha anga wĩra nĩ mwega anga DJ no ũrĩhe anga no ũrĩhe ũrĩhĩte mũndũ wa mbica we ũkahota kũrĩha PA yothe na ũkahota kũrĩha taxi na wamenya nĩ kuma Mũrang'a nginya Kiambu we cia nĩ mũthako we na ũgatigwo na gabeca kega we ũngĩrutia 10,000 wambatĩte na nĩ wĩra wake rĩ thutha wa ũrĩa wohiki ũrĩa kuma rĩrĩa ndonetio nganga mbuti so kumania na hĩndĩ ĩyo rĩ ngĩanjia kũgĩa na moral tondũ rĩu ndĩrĩ o mũciĩ rĩu mam nĩ anjaragĩria mũno tondũ nĩ ona ndĩ mũndũ wa gũkua ngoro ndathi ndarĩrio nĩ andũ ũru rũciũ ndigathiĩ wĩra ndikenda wĩra ũcio that woman mentored me she molded me I am what I am because she is and nyendete mũtumia ũcio mũno mam nĩ aheire mũtisha akĩnyonia gũthia ono kũhana ono ngĩtiga kuona atĩ anga ndarĩria ũru ndigũtiga kuga nĩ thire ndigũthiĩ wĩra anga acio nĩ manjarĩirie ũru akabatia ngakĩ yani akĩnyonia in another way yes ndarĩ atuĩka DJ ndarĩ atuĩka mũini but amenya handle life na nĩoĩ ena ũgĩ mũingĩ kũngira so that woman amitũ nĩ ngwendete mũno eta oĩkaine wa Sara we nĩwe Sara asa Kish don't get a baby girl nĩ wa Sara maramũthomithia
mathomithie macoke you see Yeah. so mama kimold gitweka that woman strong kegwera njira ngithie ga function hedio mam ni ajariirie I'm that strong ugiaje kwetike started believing in myself I can make it go reali I can make it ndenda guthi hanene ndenda kweyona haha ndi so ngiajeru guthi mawira riu hindi tiguo 2022 rira ngukwira ndathi ya mawira ngithie ga function ngihura rwimbo rwa DJ Fatso ndahura ri rwari angaruriku atumia matirenda ru ndahurire rwa kamuko ruriekite cover ndahura ri atumia maikarite ta atumia 10 ugo meyarite me handu iguru ugo makinjugire we tutirenda ru we turenda rwa Fatso na kamoko niere kerigwa atiriri ni nie DJ ni munyaniriire na hindio marakwanirira afu me kundu kuraihu kenge gikwire arafu ni atumia thoko marehete umwe wao ani atumia thoko matire itheru ningikianirirwo hindi yo ri macini yo ni hangire rugirigwa ngumera ati ni njohore indo nyinuke tondu maririe makugambiriire ani ngeihoria kwani iko nini ngihoria kaidari wari kwani mimi si mtoto wa mtu kimoria murenda ruriko turenda rwa Fatso na kamoko haya wena uthake makiamba makihoya ngimera atiriri riu ni matwika kam ndendaga kindu gikukacha attention yao matige gutinda makianira ngimera ni muona mungikona mundu agikondu mutikambe ku judge macini yakwa niyo ya hang na rwimbo runa mungenda uka confirm ri tondu rwi BPM the same afu ni nyendete gutifuatithania muno rune rore joki gikuhikina na ruru muomboko rwao koguo ni nyendete gufuatithania so ngimera macini ni kuhangi na mutume umwe wanyu okia roreka rwimbo rutiro ngwenda gwikira and they were all silent magikira ni macini yakwa ngithondeka gitiga kuhang gicokia macokire kunyenda nirenda mahurire mugithi non stop tondu hindi of course they na courage hindi o ni ndina experience ni ndaginite experience nyingi ni guthie function nyingi hindi ona gutiri undu uramaki ndama guthithirie mugithi back to back nyamakiga mukurire no turenda ngimera hindi ngimutikanaaririe mundu by the way mundu ni igua uru muno Castro andu magikugiriria you are trying your best kishwe haria ukenie crowd yaku tonyo makuhete wira na rucio ni urenda mundu ungi agakuhe wira aimite crowd inio so you do your best kuruta mundu ungi hau tutithia wira ati uthake muthenya ucio ukaga best urute client ungi hau nogi so rire mundu egukugiriria gakwa agake those negativity icio negative words andu makwiraga no ni njira mundu atiriri just be patient tondu nawe ni urenda wira ufati ukona big heart tiga kwaje nawe kumeranga aga ndo na rejo na ithe turi andu tondu na ithe DJ tikuga tutirakaraga but you should have a big heart ya ku accommodate Castro ni akwirire au Kish ni akwiro au Jerry ni akwiro au you should accommodate them ugatwika calm yani titawa igwa kindu kiingirira ha kiimira mweno na tondu we ni urenda ndwenda guthukia wira waku tondu urenda mutu wa rucio so you listen to them uyu araigo no yes ni ukuigwa we no atwika hati ngoro-ini yaku na iname but uiguagira guku guthiite guku tondu no wiro kiundu ni mundu kengwire wigue yes yani ure ndakoragwo tene we nderwo ndu cio wira ndatigana naguo ndikwenda DJ rege ratiguo nginyetie haha ni kuthomera kosi wenge ngwenda horo wa DJ you see but with time you learn your ukamenya crowd no ugathi utaukirwo andu makoma no na wira-ini ni kuri challenges ti hindi ciothe no nywe Castro na nyune njwe ni mukoragwo ni challenges gutikoro tha ciothe ati ni muthiete nywe so kuma ndamenya ugo ni ukona challenges and this is how to handle ukasi handle no life becomes so easy for me gihota kuingirana na andu gihota kuhuraga rwimbo non stop yani gihota wira ukage back to back nice yes leo ginya hau tukinyete ri kanitha ni ugwitikirite ta DJ Mukurinu kana bado no makoragwo na zina ya what majitikirite wow maigaga
kaire tukareka DJ kama Mukurinu gaito turakwaria TV-inĩ turakwanire kona as in I think ikoragwo if you cannot beat them join them koguo nĩ monire anga gaka nĩ roho juu anga gaka gatiraigua so as long as me ndaigaga ate as long as the family is supporting me yana gutia yundu ungi munene family itu ni ani support wala good tuthoge tugithogaga inywa yange moigwa ni mukwaria moigwa mutikwaria and then they learned at the ODJ yani andu moe ODJ ni kindu dioi ni uria maoyagira ODJ but mokire kuona atiriri ni uria mundu ekuaga ODJ ni wira kishia no principle na personality yaku wewe mwenyewe whether Castro wina bad character waigira industry ya waigira industry ya music weke ODJ of course character yaku no uri mikuwa alafu ndungihota gucenjia andu to ria andu maigaga atiriri broker mendagia ng'ombe egu kwi andu aria genuine right koguo ndungithiukiraga mundu atiri ni ndiendagia ng'ombe egu anga keke iyo ilikuwa the same na mimi as long as your heart is pure, your intentions are pure, na ureka kindu kiria gifati ndurathi gwika undu muru songa nayo. Haya. We DJ Mukurinu. Nyo functions nyingi ciumagira kirafu-ini koko ni uthiaga gucithaka kirafu. Kasta turori karithia asa. Kegucokerie. Nigina ni wauga ati ndwendete guthaka cia kigoco kianji. Ndikiraria nguherugano. Magogona maingi ma ruracio na macio mothe ni ndekora mekite kirafu-ini kana mostly kirafu makoragwo mekwa mundu ogo ni ta birthday party ni indoors kana mundu aratwarite mahali garden-ini ni ndekora ati kirafu ndi hau njugite ati ndathi guthaka aca nduri wekora ndekora riu ri hena client riu agukuona Castro Media na igongona riake agwikira kirafu ria birthday arenda gugwita kuria kirafu ni uguthie na ngikorwo nduguthie ri niki na giko ni uguthie muhe namba Castro njugaga atiriri ni nyendaga gucokia thutha okwo ko unyitite ni ndakora ndingiathakire nyimbo cia secular na ndingiathakire nyimbo ingi ni nyimbo iria ndoi ni yari urban gospel no ihurite hard disk yako but with time ngithakaga no ni nderagwo ni andu atiriri urega guthaka ta mugithi ututhakire rege niki yani ukaigwa andu magikwira no we ukarega hakuhi ngingo etu giki ukigasa but with time yuka lanite o kahora ngoro githie acceptete ni guthie function wakora tondu rege kunjira ngotoro ni kisha uthoni wake ni ndimuhurire album ya heze ndungu yothe ya bill hayothe ati tondu ndi hakasta ati kari akorino athari mokire so that was nikio ndaiga atiriri ngiathire function ati hure Castro ni ndoka no iwa Castro kwanza iga ndanginde hure cia kurino hure cia cause ndumena mentality iri atiriri ure ni Mukurinu ni cia kurino egutuhurira no ndendaga ku break that barrier thini wa meciria mandu atiriri one Mukurinu ni mundu tori ongi tutire tofauti ni Castro na Kish matire na kiremba no ni ndi na kire tofauti ni dini tondu maundu maratweka kanitha gwitu ri tingo mekagwo ni Kish kwao na timo mekagwo ni Castro so that was the thing koguo ni ri ngugaga atia Castro tondu ndirarora hanini ukugaga Mukurinu ni mundu mundu na no ine kirafu very soon so Kish arenda kuhurira so ni nona ni function githie kidogo ru ngoro yakwa githie ona ndathaka mogithie ndathaka roots ndiraigwa ndi guilty tate ni uri ngianjirie nguthakire jigwe ndi guilty jigwe kidogo roho asa kidogo ndiraigwa ndi guilty ni ta njihirie but with time githie menyeraga ni ari ndi siguthaga roots reggae stake jua mbaya sana Tiki haya DJ is a lady we Mukurinu turathi hau a lady na Mukurinu tukanyitithania challenges iria uhitukiire riu tigana na icio cia kiria cia kiwira you being a lady the challenges that you've been going through horo nginya ni tuiguaga kiria andu ni ahoi tumai guku ja ni undu wa kiria maguteithiririo horo wa gubanga wira challenges iria uhitukagira
Castro. Na ithe tuli andu. We are not exceptional ate tondu we Mukurinu mundu ni egukũiguĩra tha. You have to do this and this nigetha nguhe wĩra. Maretia mai. Kabisa. Otaga kumanage atia go cop na kiria challenges icio ukamaneuver na ukamove on. One gwiriria atiriri. Wige ODJ kado na principles yaku we personally we wikishi principles yaku ile cia ku drive. Oko ugete wathi function ndunyuaga wathi function nduikaga uno ndukareke kindu giku drive kwi kindu kiria utekaga ndugakuo ni crowd kana pressure. So ni nikio hota kumaneuver cause principles yakwa ni mwenyewe na wira si tofauti. Okoro wira uyu urenda kuhe Castro ni urathi against my own principles personally. Kidogo ni tuorano. Yeah. Kila mtu akae na mamake. Yeah. Tukirekereria mundu gwitwo Kish. Yes. Riu ni kuna ku utangitha kazini ni magongona mariko utangithie na ni mariko ngithie nigetha mundu hari urakwirorera amenye ni gongona riko angikorwo nario agwitire. Kish gutire igongona itangithie. Ti rorasho, ti bridal showers, baby showers, birthday parties. All those kindu giothe kirahusiana na gusherehekea anything. Na album launch. Tra launch ya album launch ma waitere. I don't talk launch ya busy. Call me, yeah. Anything. Gutire function itangithie. Yes. Red card hana atia kana ni negotiator kana red card ni negotiable. Yes. Mundu urenda gugwitira igongona umurutire wira your time kumuhe namba. Yes. Na kuria gikuo. Alafu ri utana mahe namba ri nguria atiriri wina mundu Bondo wa indo kana wina are you married? Yes. Are you in a relationship? Do you have a fiance? Ndamuriria wega ciuria icio ciothe macokeria aramu nigetha umahe namba nigetha mundu ucio wi hau arandika namba ri amenye ni gwika amenye kana ni kuongerera kaundu kangi hau iguru. Hey ba oko mothe ni ari akora ni nao ni married. I'm not married. Tia kwaje gukujajara hau. You are not married, hiyo tumeondoa. Hiyo tumeondoa. Kish is not married. Gaireria kahe mundu that time rigoka ni sawa. Ndari mundu. Au munyite wega. Ndari mundu koguo ukihoya wira umenyage ndari mundu. For now. Kaide mwire. No menya uheanaga namba. Ni nyendaga purposely ya wira. Njirira kuhurirwo ni mundu. Early in the morning. Hello. Hi. Is this DJ Kish? Mwira nini? Akijira atiriri. We call ici. Kimura sai ni ade nyumba ndiumite. Do you know early in the morning mundu uri ucio anjuririo no ucio ari mwanake? Are you married? Oi guys. Ni ndaiguire muthenya ucio we ruined tondu riri. Ndaiguire uru Castro tondu wa riri. Ke nguhe example na office ire andu moyagira serious ya basari. Haya Castro ni woya thimu waigwo ni mwiritu urarie. Wa muri atiriri ni muraheana basari kidogo muri we muhiku. So people should take yani DJing office ino itu nita wira uria ungi otoro tangithikuria mundu office ni atika we muhiku atikana we na ciana no ta wira uria ungi koguo if you take that number ni ya wira serious work ati uthio office ya aruto ati urathi koya tenda uria yo ikaneti you see dia ndo moyagira DJ tariki but from today ne gwenda mamenya it's a business ni business teriengi otoria we ukagira ugathie haku we wendagia matunda we wikaga wira wa office ino ni biashara toriengi no tukwa tutari no office no thimu atuhurira ri iyo ni office itu tondu tuka deliver services irio okuririe we offer them to you. So from today mumenye o DJ ni wira it pays uraturihira nyumba ni uratumature ni uratumatu humbe. So you should respect this work. Yeah. Na ukipiga hiyo namba tunakupea hapo uhure papa silinyo wa wira no tutana mahe namba ri wekorire atia kuria JCM TV tondu ni tukuonaga kou tumugoce ki Mukurinu style tukuonaga muno by the way wewe ni fan wangu
I know. Nĩguonaga mũno. You follow me. Niĩ nĩ anihepire mũthenya ũrĩa ndathire show ĩyo. Nĩ anihepire augire ndegũthiĩ agĩkorwo nĩ ndĩrathiĩ. Ndahepire mũthenya ũcio wa Kish nĩkĩ? Mũthenya ũcio wa Kish tondũ andũ nĩmambĩtie kũnjũria mona poster atĩrĩrĩ atĩ kana ndĩtithanagia nake tondũ nĩ Kish nĩkĩo ndĩta DJ K. Ningĩona atĩrĩrĩ kidogo niĩ ndikũhota niĩ gũtinda ngĩcokia ciũria. Na by the way kwenda gũthũkia kwene. By the way ona Kazra kaũndũ arenda nĩndambĩrĩirie gũ connect kaũndũ. We wauga ndũrĩ na mũndũ. We Kish nĩ ũhikanĩtie? Bado. Rĩu rĩ the Kish rĩ. Bado. The Kish family. Ndiũĩ kana mwĩroreri nĩ ũreciria ũguo ndĩreciria. Ngwĩciria mwĩroreri nĩ areciria the Kish. Yaani atĩ we ta Kish o mũndũ nĩ aretĩka. Nĩwona ona tuge for example niĩ ndĩ na mũtumia wakwa wĩtane Castro mũtumia ndangĩtĩka. Nĩ imagine kiuga Kish Tucoke au mahe namba tũkĩrĩkĩrĩria mũndũ ũngĩenda gũgwĩtĩra igongona mũndũ ũngĩenda gũkũhe wĩra na utanamahe namba na ngwĩciria namba ĩno nĩ tũramaigira mũno. Utanamahe namba rĩ, have you ever found yourself in a dangerous position ya rĩrĩ you are a woman tarĩngĩ mũndũ nĩ agwĩtĩra wĩra nĩ gũkoragwo na cases icio cia nĩ weterwo wĩra kumbe mũndũ nĩ arenda gũgũtrap tarĩngĩ either akũiye tarĩngĩ agwĩke ũru nĩ ũrĩ wekora in a dangerous position yawe wĩra-inĩ mũndũ agakorwo nĩ wĩra aragwĩtĩra no ti wĩra tarĩngĩ ena plans ingĩ. Kũnyithania na kĩũria kĩrĩa kĩa JCM ũkĩũrĩkĩtie. Sawa. As for me, thank God tondũ ndekora in a dangerous situation. The reason tikuga ndĩ perfect mũno nĩkĩo itarĩ ndekora no niĩ ngiuma nyũmba kana tuge nĩ ndĩraheirwo wĩra fulani I commit myself kwĩ Ngai ngamwĩra ũmenyerere wĩra ũyũ ndathi kũruta ũheithie favor ũheithie ũndũ wothe kũngĩhoteka igongona rĩu rĩagĩrĩre hoyagira nginya igongona rĩa mwena ũrĩa ũhete tondũ rĩathũka rĩ DJ yakoya wa mbere kũgwetwo DJ rĩ no arahũraga nyĩmbo ũrĩa kwenda DJ but if wathakorwo gũbati igongona rĩagĩrĩre orokorwo ndũnakĩrũria mũno oigaga DJ ararĩ sawa so I commit myself my work everything in me na commit kwĩ Ngai ngamwĩra atĩrĩrĩ we nĩwe ũkũndongoria wĩra-inĩ wakwa na njĩra-inĩ ciakwa ciothe koguo ndekwa in a dangerous situation na ngahoya Ngai ndakanareke mũthenya ũcio ũkinye no ngakuona ta ũgũkinya rĩ agathara gwĩtene. Amina. Haha JCM ngwĩciria ndĩrahanyũkia ciũria mũno nĩ ũndũ ndimenyerete gwĩka interview ndũgamĩte ngoragwo ngĩgangara guo gĩtĩ-inĩ ngĩrekaga ngĩringaga gĩtĩ-inĩ mĩtheko rĩu mũthenya na mĩtheko ndĩrauma ũrĩa wendaga haya wekorire JCM atĩa tondũ tũkuonaga JCM TV kũrĩa kwa Reverend Ben kidogo rĩ no akiona hĩndĩ ndacokire mũciĩ ndakuĩte ngoro harĩa ngũkwĩra my mom molded me tondũ Castro nĩ ndathire maratathi o kũndũ kwa hingũrwo ona iterĩtwo nĩ ndienda kũmenya kana ndatwara reception magaikia dustbin kana mamate me was that one person nginya ũmũthĩ I believe I can I believed that to nginya ũkorwo na connection wĩna Ngai no agũconnect ye personally to nginya koguo ndatwarĩte maratathi kũndũ kũngĩ nginya gĩkinya handũ na rĩu ngĩgĩkua ngoro nĩ gũtwara maratathi ndĩinũka ngĩra mamu atĩrĩrĩ by then nĩtwaragi nake mũno I open up a lot to her ngĩmwĩra atĩrĩrĩ hau hakinya rĩ tini na maratathi gũtwara what I'll do go use another tactic gũkĩra ĩno ndĩrahũthĩra gũthondeka rĩtwa rĩrĩ DJ Kish hĩndĩ ĩno gũthondeka rĩtwa rĩrĩ ethagwo arĩrĩo handũ hani gwetha wĩra door to door kana gũtinda ngĩhũrĩra andũ ndĩronire anga Castro anga Kish nĩ ahingũrire TV ndũ kĩmwe tondũ nĩ mũna no I said gũthondeka rĩtwa rĩrĩ DJ Kish rĩethagwo arĩrĩo and that was it niĩ JCM nĩ gwethwo ndethirwo ngĩhũrĩrwo thimũ ngĩrwo twenda DJ Mukurinu na reke ngwĩre Ngai yani ndũngĩmenya ũhoro wa Ngai specifically meda mũirĩtu Mukurinu DJ no akiona niĩ Ngai nĩ no gũtirĩ ũngĩ Ngai nĩ aiguire kĩrĩro nĩ ũrĩa ndagĩthiĩte na maratathi door to door na gũtinda ngĩetha connection ye mwenyewe at his right time at the right place akĩndwara ye mwenyewe ngĩhũrĩrwo thimũ ngĩthiĩ ngĩ meet up nao tũkĩaria tini ũcio ngũkũrehagĩra Sunday cia Gĩkũrinũ style yes mũthenya wa Sunday racigana kuma 6 ya hwaĩ-inĩ nginya 2 cia hwaĩ-inĩ na mũndũ wĩtagwo Ibua Ndũng'ũ mũrigiti master mũrigiti haha rĩu tondũ mũrigiti haha tũkĩrĩkĩrĩria mũhe namba ya namba mũrigiti namba
Okay, mundu ngenda kunginyira ni wira whether ni dowry, birthday, bridal, wira wothe wa sherehe. Indo parties we do. So na beno ni 0799328485. Chokera 0799328485. at least tukumikira hanegetha mundu daga struggle muno kumioya. At least empower girl child. Hey, girl child the industry, you know, we struggle. Empower girl child. At least modo aona aya ogo DJ no weke ona nona uka nani gahota ku empower another woman somewhere else. Wow. Kuri ogo nenda-ini ni thia ku live. Kuri TikTok. Ado amiruti na reggae na dance hall. Mahe marito makuma. Kuri TikTok de taka njao ya NJAU DJ Kish. Korea YouTube ni DJ Kish 1. Facebook the page na account. Page ni DJ Kish #the Mukurinu Girl DJ na account ni B letter B only na Jao na Kish. Yes. Wow, thank you very much mundu witwa DJ Kish ni wetikira guka guku gwitu studio cito cia Castro Media tugacokia ngatho na ninjwe tuguthi gwetha o ringi na nigetha tukorwo tukiaraniria nie ngeto Timo Castro na tugacokia ngatho we mwiroreri we hau ukoretwo gitwerorera nginya ihinda riri ha twakinya na tugakuhoya ngikorwo werorera video cito na ndu subscribe uhinya notification bell nigetha tukiupload video ugakorwo we wabere na kwerorera na nginya kuria Facebook, TikTok wothe utwethe kou ni ugutuona gacokia ngatho muno makiria na tumana mundu witwa Kish wa modoni na tukirikia turenda DJ Kish atumagaria na kamixi ke gakahoreru. Yes. Kunyitere haha. Hallelujah. Tuone kanie kururia. Yes. Sawa. Aha. Tuhaipu. Geithiria nyarari ya Murang'a. Wapi kule Nyarari? Ever busy? Kainga. Rau ni Kish wa Modoni? Kanoro ni hinya. Ona kana moneta igani.